akothi riu agututindika uguo na riu tondu ni amba kurikira muno undu wa muno uguo tagatiganaga nake tawe nyuno tumaye tuhiu jeri witu no tonageithania unywe tumaye tuhiu tondu muthi umenye nie kuma aria ndatigire wa tururanio Awethigeria gete-ini wega. Alafu umenye uraria na roho. I have prayed so much for this session. Nigoretwo ngihoera session ino muno. Amen. Nigetha Ngai arie kuri kumana nayo. Amen. Arakiaria Na nginya already ni ambiriria kwaria tondu rwimbo ru wahura rwa mbere ni rwa wihia. No muthe turathie riu thabari ya wi. tago kirundiriro atanywa tumaye mami Thabari ya wihia. Oh my God. Ona ni ndiroho-ini I honestly before Lord Ngai uyu horo wa ma ona ni hoire muno ni undu wa muthi muno and I always pray for my guests tondu kuheana rugano rwaku ni tuiguite maundu ona mena magigi muno karigwo. Oh my God, ohoro ucio gereirio mundu umwe na mutumia murata wakwa muhiki ugwitwo Mheshimiwa Catherine wa Ruguru riu hari arathia kuhonera ningi ni wa mucunurania neha mitambo-ini uguo ni njona ke rwimbo-ini o ta ruu koguo tuma roho-ini wa Ngai. Oh yes, na rwimbo kwanza ruu wambiriria naruo ri ati tondu muthi tuguthie gathabari kangi tita kalas riu no menya gaka karaberia na wehia ndi mwehio na wanyo okakaire tu tukamera mohoro okoro waku ndeto mai tuhio suti kama ke we are here I mean it's never that serious. Hello very good. Twina njoro ito ya kothi na ndimugeithie muthenya wa umuthi. A very good afternoon my sister Jerry. Good afternoon. Ona ni uragegio ni message cia thikiriria tamaka tutwaranaga na uguo tuthia ta cia mira. Alafu ura wajirire last week ati why is she not twanging now? Marenda twangi nginya gikuyu. Riu muthe mwaigwa kiuga the words mumenye ni tondu ndirakerirwo ndiratwing. Aya menda tugatwarana uguo nona matatu iria cihikanagiriria kaka ikaingiriria triple S ikahingiriria cia mira riu tutwaranaga uguo mara ni kugeire gridlock nginya tuingire kiharo bata ni tuingire kiwanja. That's the common game, right? Na ni tumendete muno makiria. Karibu sana once again na ngucokerie ngatho ni gwitikira kumbuka show no kai ni Ngai ni mwathani atetea international show. I tell you, yes, womboka kuma Zambia. Yes, uma Zambia kundu gwitagwo atia Mazabuka niki giku Edith witu twina revival irambiriria kuma the major one irambiriria kuigwo ni ministry. Yes, ni kurigita ngoro cia andu koguo na uma guku no gucoka ringi ndauma guku no gacoka rucio kiroko tene nigetha ndukahitukwo ni mahoya ma over the weekend. Yes, ati Mazabuka yes wa we ugatuheanira ngeithi riu baratorota mibara thikiriria kuma president makoerera DP wake makoerera uria winukite makoerera ma minister ao makoerera kila mundu maratanya guka ne twacokereria riu twi sawa koguo cia nyina wa Chiro okereirwo no ni twacokereria mitambo ni githiaga uguo tugacokia ngatho mangiaga kunegena tutingiruta wira niguo maundu mothe ati makoragwo ni shua utiri mundu uranegena ona thwe to gikorwo kinyite kawe we Ngai tunda manegene riu ona Jesu ni anegeneirwo ini na kimenwo ona akiambwo akiuragwo akihurwo micumari andu aya mangikira tutingiroka tundariria this commotion. We know how to work best when there's commotion. Koguo we are back and karibu sana. Thank you. Ndugano rwaku rwari very powerful. Ni tucokeirio report nyingi muno makiria na andu magathoma na tugaga ndukanathome na ria kuthoma na riene Ngai agatuteithia tuthome na riene tugathoma na ria dada witu witagwo Edith Jerry wa Wairimu nikio twi haha na Ngai akurathime na rugano rwaku ni rwega ni ruguteithia andu eri atatu akorwo ti milioni imwe kana makiri koguo thank you so much. Turio Hajeri witu no Jerry ni inire riu ni tumwitire Edith ni ina na nyimbo ni cia shika riu eno ni 2020. Yes, 2020 ndiake ina ciene kanitha-ini na ciagia kibali somehow. Yes, na ni amenyeka riu turi haria
riu nona kairitu gaka ni kaingira kiharo rwimbo rwakwa rwa mbere ndaruruta around I don't know if it is November of 2020 kana in July of 2020 thutha wa kwamba kuremwo ni gwandika gikuyu ri ni wanyita riu wa ina murango namba ndandikirwo yes ndinite murango wandikirwo riu ningi urungi ngai wa ngai ciothe ni riu ndamba ndandikirwo haria tukinyite yes ninite ngai wa ngai ciothe rwimbo rumwe tu in fact haria tukinyite thaa ici ri ni mieri kuma breakthrough yes riu ni initiation ni ndira riu ni kiria ndirekwo ni kwamukirwo ndiramukirwo wini-ini yes ni initiation yes riu no waingira ni ndaingira yes ndamenyeka yes riu ni ndakorwo waboeka guikara wi solo mundu aboekaga nginya goko video gutura ikara stage no igwa tiwe wa mbere tiwe wa mbere no riu riri uyu niwe kuma nyingire wini-ini kuma riu nyingire limelight-ini yes niwe the second person tondu ndagikwirire uhoro wa uria ungi twatigana nake uria wa mieri kenda mommy's boy wa mieri kenda ni twatigana yes riu karugano gaka ndirenda gukunenika mundu wa mieri ino iri uyu weka atiriri wamba kumenya niki uria muranirie athondeka script it's a conman athondeka script riu ya guka ulitesa ona baby daddy sasa sitakutesa mimi haya ni wabangirwo njoma kihuti mumeroni wa na guku ndakwira mundu cio maundu maria mothe ngukwira muthoni amahingirie na mieri ino iri tondu haha twi day 18 we tucoke thutha yes haha twi thutha wa wiki imwe ri yes ni waheo ni auna iru akwira I want to marry you yes wauga yes ni utwarirwo kuri aciari hindi twaritwo hindi iyo no riu thutha wa kuheo mbete ni ngucoka ndwarwo yes ndathie yes ndacemania na mamu wao na o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩho rĩu kĩũria kĩrĩa woririe kĩrĩa kĩnene rĩu andũ makoretwo magĩtheka thikũ mũgwanja na kuna ũcio nĩ mũhiũ sasa na waduina let me tell you muthoni kadeno na we ndũrahoya are you praying about it I don't even know because mwanake uria twatigana nake ri uririkane mwanake ucio ona ena maundu ni mwanake mwitigiri ngai uria ungi wa mieri kenda uria wa church yes uyu ni wakiri na riria twacemania nake ri twacemania nake muhu wakiri uyu niĩ nĩ watũma njũre rĩu ningĩ rĩu kaba tũgĩikare kathoreki ningĩ kana nĩ atĩa wũi ndacemania nake mũhunjia nona rita rĩa mbere tũgĩthiĩ ona before aune iru rĩ ndamũtwarire kũhunjia kanitha-inĩ fulani rĩu nĩ in 10 days haha gũtirĩ tũranyina mweri rĩu rĩ reke ngwĩre ũrĩa kũrathiĩ Stacy ma nĩ mũraigua ũrĩa kũrathiĩ mwanake ũyũ rĩ ministry no twaumire Narok ri yathirire May 31st ndakwĩrire ũguo na aunire iru June 19th in 2 weeks maundu no menya ni maundu maria mothe njaragia radio-ini ngoro na evidence andu aria meciragia undu wothe njugite ni undu inge prove tombe tunyite wega atiriri haha hairu ni gukunura nyota ha ni akorondire hau ni hotu haria hairu ha proposal riu thutha ndigukira undu thutha wa proposal akunura nyota niki after proposal riu no menya gukiragwo riu sini nakuoa kendige gutheka ma turakihikania na already no mutirenda after marriage no already reke ngwire ni urimu muthoni to ndi muhonoku and I should have thought better ni urimu wakwa ni njuga newe hia wakwa munene ma mandiko mauga atiriri ati ngai God does not tempt anyone tutemptagwo ni tondu wa mehia makorwo mehithite ngoro-ini twina mehia ngoro-ini riu macio ni mehia makwa maindithi wa irimu tondu ona kungikorwo kwi mundu wanundire mehia maria ma mbere mekikire no niwe kiongo good tajira atiriri Jerry witu riu hand ici ni iregire mitheko riu ni gwakinyirwo ni kahinda gakona ni muthire toro riu ri
Kenya Bengo ambiririe tondu titora nyita wega ni ndiranyita ndirenda kunyita wega May 31st yes May 31st niguo ndamuhe karugano niguo ndeitururire on May 31st wacambia kandere ngeuma irima riu ndakiaria ndauga uria ndakiuga uria kurathire no anyita yes a shoulder to lean on wacambia ndakiheo shoulder ndaheo shoulder ri gacagaca-inĩ ĩyo ya shoulder ri kindu ta a week after ndakwirire ni athia kuhingura nyumba yake on June 1st 2021 yes ni athia kuhingura nyumba yake around the same weekend yes ya ihinda riu ri acoka Nairobi ri tondu wa Murang'a yes finished atianga ni kindu kiu gikoragwo kuu Yeah. no ni tumendete ne ito ne kawairia acoka ri niguo anjira ndimutware kihunjio na twathie kihunjio yes no anyita na githe nie ndarandwarite kihunjio Naroko na githe ona nie to ndikimutware kihunjio yes twathie ndona uria hunjia ndona brother ni muhono ni ngai mutheri wendete Jesu mwanake mwega urahunjia Jesu what you would want very good oh poor girl no anyita riu o ihinda-inĩ rĩrĩ kuri andu maroria atiriri amenyire arataku atia undu ekuthuru birthday party murata uria wakwa ndakuire tugithi Narok remember Narok we didn't go together we didn't go two of us ona Jackie ngegia boyfriend umuthi na nindirateire uri ungeira akiriwe wa mbere kumenya stage ya kumenya boyfriend ikorwo ikwa Jackie una muona aje tumwire tugurire kanyama haria Sarbi wa muthimani atia of course one friend would know now muiretu murata wakwa Jackie niwe wakururia yes arata ya giothe ya obaki acio riu niwe wamwira atiriri njariria arata ake of course you understand yeah. riu hau niho birthday niguo yekwo on June 19th 2021 that I understand na hau niho ndaunirwo iru waheo bete yes ndaheo bete mwathi ahunje wona ngai uyu ni ngai uria nyendaga yes riu ma ngoire ona kamuire ngoire akirikirio retha we brother mwe DJ we mamenyo uria arume metigirite ngai mari anini na no amenyo uria oronetio nganga bute ni uri ungi aca ucio ndarari na nganga ona ndirari bute kiria arekite turi is just that weakling iyo ngaigua atiriri be a man make your own decisions koguo ri hindi yo ndiretha mundu wono nginya ni ara make decision na Jesu yes riu ri kwi maundu maria ndarorete thiini wa mundu uyu number 1 gona you see ni mundu wina kambuni yake a person who is running his own company it shows he is responsible and it is true ali mundu very responsible mundu also urahota yes dakinyete hali arenda guthie by a man with a vision yes riu ngona mundu uyu ri ni mundu vision gacoka ngona kuhunjia na kwenda Jesu na kuhoya tamakoni uri kiuni ru ni corona koza ari uguo na ni muthungu riu ni no guhetuka nake ata ni muthungu kiundu no anyita riu ri riria anyurira iru June 19th dinauga ni tondu ni ndimuiyukitie gukinya hau ha marriage I don't think we were ready for it ndigwiciria ni twari ready gukinya hau no ndingienda kumusambia tondu kungikorwo niwe ugatwika muthuri wa kwari na ngorwo ni ndi history ya kumusambia ri ni akaheka gitio kuri andu aratakwa I understand I get you koguo ni tondu wa kumuheithia gitio kwaga kumusambithia mbere ya andu na also ni tondu andu aria etite andu aria etite ni andu anini kungira in the faith tondu riu andu aria moyo my friend etire I don't have my circle is very small yarata kuiguo andu aria tutwaranaga nao ri aria njitikaira twarana nao that closely ni anini muno very small that is me kuiguo ri etarata kwa the few friends I have plus the few mentees oi so that nigetha tutume kaundu gaka gakorwo ge gathaka hakuna kuruka hapa no anyita bete ni ndekirwo muthoni ni gangster ni ndekirwo bete but not long after that
mwathi kuhunjia riu ti kuhunjia riu ni kurundwo hey was kirundiro next necessary itoe kana ni kurundwo kana ni kurundana tondu riu ri at the end of the day thutha wa undu uyu ni kwaingira mehia na mehia maingira very fast very quickly no anyita uririkane atiriri bibi ira irarundwo muthenya ni muraigwa maya ni mehia guthukia gongo no anyita ndari uhoro andu mahonokete muthoni niguo tondu mundu uri thiini ri ari o thiini it's okay one day ni ukagia conviction ithuĩ nĩtũkamenya later yeah. No riu ndirarĩrĩria andu aria riri mahonokete and most especially me utungata-ini tondu uririkane riu ni already Ngai ni anyingirio utungata-ini through 2020 no ndaingira music na u ni ndiratungatira ngoro cia andu no anyita ni ndari na history ndari na past yakwa de campus but I had left that one behind ni ndatigite mundu uria ndari I used to be a certain person no ni ndatigite mundu ucio ngatuika riu mundu ungi tondu wa kuingira ministry-ini no anyita no they thutha wa kuheo bete no ri ni kuingira mehia na mehia ri maingira atiriri ni watuika engaged aya riu ithuĩ turorete gwika atia turorete kuhikania of which no aririkana ni anjirite I will not force you to do what to get married to me to get married mehia mekurikia kuingira ri niguo akiugire atiriri riu ri kuringana na haria tukinyite ri na maundu maria mokite tondu maundu maingi mokire haya kakunda to mai tondu no igua umehia ni maingira undu nginya gwakinya handu riu ni murona na kimwiri straight up yes but only very few times I can recount them to be not more than 4 times nawe niki because wanyihia thibidi uguo Ngai asa I have to say that because I regret a lot of the things that I did then ni mahingurire murango kuma kwi a lot of demonic oppression tondu riu tuyakwi kwambiriria journey ya spiritual oppression Ngai wakwa iria kugia kuo na ni wega na nikio njugire atiriri ni wega muno andu mathikiririe because it does not matter mundu okaga kauga it was only once it was only twice but the moment wahingura murango wahingurira ngoma murango waconyiro itogo waconyiro niguo twiragwo ni Bishop JJ wahingurira ngoma murango okaga na gatawara. Now this is what happened muthoni no igwa we na niturerirwo uhoro wa atumia na arume niturahandwo ngoma kana ukahandwo ki kambia kurogota ngoma kuma kuri andu ate nwanyita thutha wa kuingira mehia-ini ri oro hindio tu warondwo no aririkana oro hindio ndarondwo emails ciambiriria guka emails ndinacio nginya umuthi uyu nigetha riri andu aria marauga ati uhoro wa ati uraria maheni agatia the things I can present no it's your story tigana na ando yes ando matige riri ni undu hia na drama yes ni tondu wa riri ando matige kuga ati riri ati anga ni ndimo these are things I can present take me to a court of law no anyita ndigirugama ha kuga maundu matariho yes emails ciambiriria kuingira rugano rwa mundu wothe akoragwo aruĩ uria oi ona reisi ni go explain it horo wa hare ha cukuru ndaragirwo miaka ingi na ndiatika university matige kunjuria kaida njiri kuruta ri so it's your story it doesn't matter ithuĩ turafuata na ithuĩ mamirioni tigana na ngiri ya mundu umwe muguruki na hau thutha you understand email ni cianji kuingira kuma emails ciambiriria kuingira kuma hidden emails accounts na andu angi makenyandikagira Instagram muno tondu nithomaga Instagram Facebook sometimes emails messages ni cigehaga muno gatuka overwhelmed no Instagram I'm very active is filtered yes it's filtered emails ciambiriria kuingira airetu makenyandikagira makenjira atiriri I think they got to know that niturathie out na mundu uyu kuringana na mbica iria cia birthday mbica cia birthday ciauma ri airetu makianjia kuingira guku airetu ne mambiriria kuingira inbox yakwa ya both email and Instagram na maundu maria marauga ni atiriri makauga Edith nie ngoi we ndungata ya Ngai na nie ndiũĩ ũratigire ũrĩa ũratigire niki na ndiũĩ ũrĩa ũrandĩti niki
no ni ndrenda gukuhe rugano rwakwa na mundu uyu makiambiriria kunjira maundu mena magigi muthoni Jesus ati mwanake uyu anjikire akinjika agithukiria muturire to the point where ginya airetu marauga I committed abortion for him kai onyita on email yes na riria email sisi ciaingirire ri ngimwira haya akinjira ni maheni ngimwitikia na ndina email address yake haha akiandikira muiritu ucio akimwira tiga kuhenia my fiance no igwa ni ndaingira box ire ariri riu ri ni nderwo ni muiritu in private ngamwira babe tarore uyu arauga foolish girl oi nanyita and it is good ndamwirire nigetha akorwo amucokeirie nigetha email yake ikorwo haha no nginya ngiruga kiri mundu mugi you understand yes ni amwira ati ni ambiriria kunjira maundu macio ri ti mama ki to the point that muthoni yakinyire handu and so many girls mambiririe kunjariria kunjaria makinjiraga maundu mao megi undu ucio to the point ngiuga muthoni ona ngikorwo ni ndimwendete ri ona ngikorwo ni ndrenda kumuhe opportunity yo ri I need to listen I need to listen kwina undu airitu amarauga na ndikoretwo ngimahe matu na no makorwo mena kaundu moi maybe to the point that twathire nginya gucemania na omwe wao he we no riu no igira kirabu gitu gia guthiaga gustoka iritu aria maratwira ni mena kanda citu no she begged me to meet her she begged me to meet her ajirire please meet me yes na ni tondu ndi muhunjia ri ugithi ngithi twikara thiri ngimwira tell me akejira ngimwira are you sure but you see ono kenda gutetera mundu there is a time when maundu mangiumira me maingi muno maraumira ta mushrooms kiuga no I need to step back kaundu gaka ri I need to step back o ihinda riri ri twi July ni twaingira July already mwanake uyu ni asetete uhiki witu gukorwo wi September ni tu agree wiki ugakorwo wiki akorwo mani agicenjetie wi September tondu mehia ni maingirire na mehia ithi already tutiariririe maundu macio toro ucio ni uingirire no hatiri undu ungi ndi ukuire nda ndiu ri ndirakwira atiriri mehia mekurikia kuingira the only thing now you can do is to try and remedy it yes koguo ru nikio turenda gwika atia kuhikania wanyita ni ndanyita riu ri already uhiki ni wikirirwo ni ugakorwo wi September wanyita no maundu maya maroka July maroka maingi July ni dauga September in 2 months yes ni dauga no I need to step back I need to step back kwina maundu matarani make sense na tondu ndimo for long kwa gukorwo maundu maya ndirero ni mama yes so when I gemwira and I wrote to him a message which I still have on August 8th yes Anyita August 8th yes of 2021 that is 2 months since I met him tondu riu turari oro wa June and July August 8 niguo ndamwandikira akohikie September yes kari attachment kai maybe he was serious anyway reke tuthikiririe he was serious he was serious but I believe that Ali also involved na maundu mangi which I didn't want to become a part of no kwi mundu hori kwi mundu mwega anyway ke tuthi na mbere ni da decide I cannot be caught up in this drama yes yeah airetu marauga they have been hurt who are hurting agiginya maradumira screenshot look we are still talking oh no hedio iyo we are still talking I told him ni dari consider do you and I am no longer interested in getting married to you yes regardless of the circumstances uria kuhiana it is true nituhitie but I am no longer interested in getting married to you
Really? Wa make a decision in ndeto cia kuigua. Ti ndeto cia kuigua. I was also praying about it this time. Okay. Ona ihinda rĩrĩ ndĩramwĩra ũguo rĩ, mehia nĩ mathirire. Mehia maingĩrire kĩambĩrĩria. Thutha wa kũ-engagewo, mehia nĩ maingĩra. Toro nĩ waingĩra, thutha ũcio gũtirĩ toro. Thutha ũcio rĩ, I arrested myself. I woke up. I woke up from the sleep. Edith, what are you doing? What are you doing? Get a hold of yourself. No nyita? Nĩ ndokĩra. Na kũiguo rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ, now I'm in that period, rĩrĩa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, this needs to stop. Yes. Mehia maya thĩinĩ wa relationship, it is wrong. It needs to stop. No ihinda-inĩ rĩu, I'm still dealing with other things. Yes. Oririkana nĩ ndakwĩririe ũhoro wa kũhenania. Rĩrĩa twathiĩ tũkĩaria na mũtungatĩri rĩ, akamwĩra tũkoretwo tũkĩdate for a year. Which was a lie. It was a lie. But I participated in the lie. Tondũ warĩ hau ũkirĩte. Ndakĩrĩ hau ngirĩte. No nyita? Na kũiguo ndambĩrĩria kuona atĩ something is not straightforward. Yes. Ndĩrenda ku get into this. Anyway, andũ nĩ manyitana, andũ nĩ matiganaga, andũ nĩ mendanaga na andũ nĩ matiganaga. Noguo na ithuĩ twanendwo na gũka tũkagĩa ciana na tũgatigana. Yes. Kũiguo rĩ, in August 8th, nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, despite everything that has happened, niĩ nĩ ndakinya mũico. And Muthoni ndamwĩrire ũguo 3 weeks to introduction. Mari moke introduction on August 21st. I think is around 2 and something weeks. Yes. Yafa get to August. I have everything on my calendar. August 21st. Yes. Niguo mari moke. On August 8th, damwira nie dihota. I cannot. Because mũirĩtu ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ, tondũ ndakoretwo ngĩmũria maũndũ maya, akanjĩra nĩ maheni. Eventually mũirĩtu ũmwe akĩnjĩra ta mũria atĩrĩrĩ kana nĩ arĩ mwana. Na kahinda-inĩ kau noko ngũmũria. Na tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩkana maũndũ maya mothe nĩ ũrĩ mwana. Au nĩ hugo ngwire Edith reke ngwire tuma. No rĩu mwana ndagĩũkĩte mbere mwĩtarĩ nake. But he should have told. Yeah, he should have told you. Agreed. No anyita. Mwana pithena. A baby is not a problem. Nĩ akũhe fairo yake. Yes. It's just trust. Tondũ akũheire fairo theru. Yes. Na nĩwona fairo ina thĩna. Yes. Na we nĩ ũmũheire fairo yaku. Na rĩrĩa maheni maingĩra rĩ, rĩu ndũmenyaga nĩ kĩkĩngĩ. Ndakwĩra ingĩkũrengera rĩa twaragerio moko-inĩ yongĩre ICU meni. Meni, kai! Men. August 8th nĩ ndamwandĩkĩra. Around the corner before moke. Koguo nĩ ndamwĩra please. Na tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ mũciĩ, ngĩmwĩra please meet your people. Ũmere matikanoke. Because the bride is not interested. Niĩ ndirĩ interested kũhika anymore. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareka atĩa maroka. The man did not believe it. Yes. Ndetĩkirie. And I would understand why. Tondũ nĩ ũndũ wa gĩũkana na shock. Ngĩmwĩra I'm very, very serious. Yes. No anyita. Twaria rĩ. Akĩnjĩra kwenda uko. By the way, Muthoni wa Kĩrumba. Reke ngwĩre gĩtũmi kĩngĩ gĩatũmire ndigane na mwanake ũyũ. Kũruma mami. Where I have messages in my mother's phone. Mami, ndiũĩ nĩkĩ twaragĩrĩria, akĩmwĩra tiwe ndĩrahikia, please. No nyita. And despite mũciari akũrakarĩtie atĩa. Atĩrĩ andũ arokanĩra. There are boundaries. Yes. Cross. Na mami arĩraga ndeire. Mami anjĩra niĩ ndingĩkwĩra ndũkahike. Tondũ decision yaku. Yes. But I'm very worried. Na kũiguo rĩrĩa ndamĩkire decision. Nĩ rĩrĩa ndathire kwĩ mami ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mami, you know I'm almost getting married. Ndiakwĩ kũhika. Na njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩigua gĩkeno. Excitement. Kũringana na ũrĩa thomaga na njigua andũ angĩ makiuga rĩ. Kaũndũ gaka ga kĩhiko kagĩrĩirwo nĩ gũka na gĩkeno. Na ndwe ndũrakaigua. No niĩ ndĩraigua, ndamwĩrire this words. Ndamwĩrire ndĩraigua ta ndĩ mbũri ĩratwarwo gĩthĩnjĩro.
I feel like a sheep being taken to the slaughter. Yes. Na ndiyo ineke. Na hau nio mami ajikaririe thi. Akinjira Edith. Nio mikite a lot of mistakes. Imwe si ndurite muno. Na imwe si gutura mwiri wa Kristo. But make is to marry wrong. Yeah. Dere sorry. Don't marry wrong. On a kafa, a broken engagement, despite the circumstances. A broken engagement. Go kira divorce bere, especially because neurona sciences. Kadisho de shija. Ndanyita. Na how niho da decide gutigana nake. No da tuaria nake muthoni. This is what that man said. If I can't have you, no one will. Na gikorwo ndigukuhikia, I will do heaven and earth to ensure I destroy your name. And that is why we are here today. Tondu ni kaundu kageretia ukorwo. Korwo ne nie muthoni uria ndiui. This story would never have come to light. Yes. Ingiathire kwi mutungatiri hoerwo here njike atia maundu macio mathirire hau. But it is because maundu maya we mwene tinie we mwene ne kwikatia mbere ndaya akiambiriria kwandikira arata akwa aria oi me media kandikira muthoni akamuhe maundu akandikira atungatiri aria tutwaranaga nao akiandikira mutungatiri murata wakwa muno witagwo Pastor Israel Ezekia akimwandikira akimwira maundu agicoka thutha woguo nie kwandikira DJ fulani my friend no andu ayo they aramandikira makanjira Edith niki kurathi na mbere unajua so and so arauga maundu manana is it true he wanted messy ngimwira some are true but some are lies itondu maundu ma exaggeration is lying roiko no nginya gekiro hare roiko egekiro na sukari na subi na karipia uda makijera what do you want us to do ngimwira do what your conscience tells you yeah ure mukwenda ure we ukuigwa ni urenda na thamiri ciaku irenda ure thamiri yaku irenda ikagua but for a reason muthoni Ngai akenikava wanyita Ngai agikava undu ucio akiuhitha tigetha uture we muhithe nigetha ukaririo ihinda ria hituka. We are now on the 5th year. This is 5 years ago. Wow. This is 5 years ago. Yes. No riu Ngai awiga nginya riu handu riu wakorwo maturity ya kwaria yakinya. That is not the only thing he did. Eventually akiandikira pseudo account ya Facebook itaga atia ino pseudo ithukagiria andu marito higa muthoni wa higa ti muthoni etagwo matha wa higa Martha mwihaki ti muthoni ni mwihaki wa higa akiandikira account ino kimwira maundu ngiandikirwo ni Martha through Martha akijira Edith niyo we mundu witagwo counsel so and so kimwira ni demo chokete ngakira guo ngiuria atiriri ndatigira ati undu ucio hau na ni njui what this account what this account does to men of God na hau niho ndamwirire story in brief summary ngimwira ni mundu turanditaga nake turaingirire mehini kurathie kureka no ndirakinya handu ndirona ndirenda kumuhikira na hana tukinyete niguo anyandikire we mwene email ngoragwo nayo akinjira ni aranyandikire aranjira maundu maingi makwigie no tondu maundu maya maronekana ni maundu ma relationship na relationships can be messy andu ni mendanaga maundu magekika na maundu ona kugerana ngero yes I will leave it no really anyway I will say this in passing yes mwihaki wa higa account iyo niwe wanjiria atiriri
anjirire tigana nake no tigane no nducio na ndikawaria no reke nguire muthoni ndukanarie muma na ngoma ngoma ndaiga covenant ndu akiona ni awaria last year niwe wa Wambura niwe wa waria yes last year okay ndukanarie muma na ngoma ati ngoma kwira madi I swear dikaiga no ngoma no igatumbwo no akaria etagirira ihinda katari opportunity etagirira haria kwaria katari hakwaria hatokete yes anyway ihinda-inĩ rĩu rĩ no igua ũrĩa mwanake ũcio uga nauga I would destroy you. Of course some of those things maybe arakiuga in anger bitterness but I took it very seriously. Yes ndũngĩaria maũndũ ta macio ndĩmatake lightly. I take it very very serious. Yes na rĩrĩa anjĩrire ũguo ndamwĩra nĩguo haya Ngai nĩ ekũndetera kĩrĩa gĩothe ũkũgeria Ngai nĩ ekũndetera no ngĩthũkia rĩtwa harĩa rĩraumire Ngai no ekũrĩkũria rĩngĩ tondũ rĩtwa rĩakwa ti rĩa mũndũ gũkĩrĩ mũndũ ũturĩte kairĩtu kau kainaga kanitha-inĩ rĩ kwĩ mũndũ gakũrĩtie akĩrĩ guoko kwa Ngai nĩ guoko kwa Ngai ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ guoko kwa Ngai kũnjakĩte gũtirĩ guoko kwa mũndũ kũngĩnjakora amen no ngĩgeria gũthũkia rĩtwa rĩakwa Ngai no akũrĩa karĩngĩ rĩakwa no rĩgwakwo rĩngĩ wanyita wow so nĩ twambĩrĩria rĩu mahenya nake first and foremost no igua nĩ ndamwĩra by the way nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo MC wa Mũting'o wa Mũting'o ndagithĩka no nĩ ũmũĩ nĩ mũĩ na makerũro makerũro manoe yes okay makũgeithia nĩ ndagithĩka rĩu rĩ nĩ twambĩrĩria mahenya yes mahenya nĩ marĩrĩ twĩ handũ kanitha-inĩ mwĩkire ngĩhunjia rĩ nĩoka kanitha-inĩ yes ndĩkĩtie kũmĩnĩsta rĩ aturia maru mbere yakwa anyita magũrũ akĩnjĩra Edith Njohera the drama king and that is something that people can witness, people can see ambĩrĩria kũnyita magũrũ Edith Njohera timu yakwa to ndarĩ na team makĩmwĩra nani not here not now no nyita makĩnjoya makĩndwara ngari-inĩ makĩhinga na makĩmwĩra can you leave kimwĩra I will not leave without my fiance rĩu nĩ nditimũrano ya wendo nĩ yanjia ĩno rĩu nĩ yanjia wanyita rĩu nĩ hambĩrĩria gũkorwo very messy kĩũndũ thũire kĩa drama nĩ kĩa ngora tondũ wa mĩeri igana ĩrĩ matunda maya mothe nĩ mĩeri ĩrĩ matunda ma mĩeri ĩrĩ tũgĩtwa tuma mwĩkire ũrĩa watwaraga ngari akauga atĩrĩrĩ ndĩrona plate number yake thutha no arakumagaria no aragũbuata arĩ okay arĩ thutha and it was a Sunday and I remember tukĩrana tũgere taũni thĩiniĩ nĩgetha tũthiĩ ũguo tumĩrĩre handũ atangĩmĩa kũrĩ twĩka atĩa tumĩrĩra ũcio toguo kanitha egũka Mũthoni toguo kanitha egũka ataimanaga nani kũrĩa ndĩrathiĩ kũmĩnĩsta tondũ nini ndakirĩte na ngamwĩra I don't want to talk ũrĩa ndaria rĩ nona rĩu maũndũ matua makwa niĩ ndĩ mũndũ mũgima na ndatua rĩ ndatua because ndinatua atĩ ũguo ndamwĩra ndatua tondũ wa ABCD I don't want to get married to you again talking nĩ yanjĩrĩrie ĩno rĩu hau rĩ nĩho hekũrehe story ĩno ĩngĩ tondũ ihinda-inĩ rĩu rĩ Mũthoni nĩ ndambĩrĩria kũigua like my life is threatened todo I have read about stalking before ona nĩ nyonete tarĩu ihinda-inĩ rĩu ngwĩciria noguo mũirĩtu I don't know a certain secular musician wa US oragwo nĩ fan yake stalking stalk tondũ wa hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩria kũigua I don't want to think the worst but nĩ ndĩraigua rĩu mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ you're not okay I'm not safe wanyita mwanake rĩu data my friend mwanake who we used to date before these 9 months yes
Na before this 9 months niwe twanditite nake kuma 2018 twanditite nake your ex-boyfriend. My ex-boyfriend From campus. no Wera. From wira-ini in fact ministry. Yes. Twasemania nake ministry twacemanitie nake 2018 na nĩ tondũ wa maũndũ ngũrani my relationship tugatigana but twatiganĩte as unlikely friends. Yes. Neria ya nĩ tũtiganĩte But you are friends. but once in a while we talk. Todo for me that is how I have been with most of people. Yes. I'm cordial. Wanyita. Once in a while you will see how are you. I am fine. That's that. Mwanake shotwari nake kuma 2018, 2019, 2020. Wamwita. Riu 2020 re around 2019 muthia-ini ri niguo tuka gwikatia gutigana nake. Daikara mwaka itadetete 2020 you remember I told you gionana no yo ri daikarite almost a year. That's when you say you are no yo kugo daikara mwaka from around mid 2019 wana no yo wa ginyo yo wa 9 months. Wa 9 months. Yes. Riu twe hawa uyu wa 3. Within 9 months sigethira ri oyo ri Rebound. ni rebound. Honestly is a rebound tondu ona gutina korwo na thiko mweri Rebound. mieri iri Rebound. Turero icio ni Bishop JJ every Tuesday tugathikiriria muno. Yes. Ni painkiller ya kuhoreria ngoro. Yes. Na ngoro murimu ndunahona. And by the way before thie kwa gwita mwanake uyu ri nona mwanake uria turanditaga nake 9 months uria turanditete nake 9 months thutha wa gutigana nake ta mweri ri ni anyandikira ajira no ende tuonane mbere ya mutungatiri na ria twacemania ri ahera muno and I really felt it. Ahera muno ajira tiriri I have seen my mistake na nĩ nyonete kĩrĩa ndĩragĩrirwo nĩ gwĩka itekĩte na twaheranĩra mũno na njĩra atĩrĩrĩ ona ndamwĩra ona niĩ ti atĩ ndĩ perfect. Of course, yes. Nĩ ndĩrakwĩhĩirie and all that and I am sorry na gwakorwo na ihinda rĩega mũno rĩa kũheranĩra no anjĩra atĩrĩrĩ werĩ he is not done no kahinda-inĩ kau rĩ ndikĩrĩ gĩterenge-inĩ ndamwĩra niĩ rĩ I'm no longer able. Single. I'm seeing someone. Dinamwĩra I'm seeing somebody. Asha. Nĩndahithĩrĩra. No kũhithĩrĩra. Uga atĩa mũthoni? Kereke. Rĩu nguga atĩa? Can you imagine? Rĩu mũndũ mũratwaranaga nake na nĩ mũratwaranĩte wega nĩ mwatigana within 1 month nĩ acoka akakwĩra atĩrĩrĩ enyewe mũthoni no ngwendete na no nyende tucokerere undu ucio tondu ni nyonete mahitia makwa na ni ndamona ni ndrona maharia ndahitirie no kahinda-inĩ ka already you are in a mess of the mess. Ulitoka kwenye moto ukaingia kwenye pan ukaingia kwenye moto. Rebound. No nyita. Jumping from this guy to the other. Yes. Niko wa gwitikira kwa ngoro ihone. We all have made those mistakes. Like I normally say now, I am a big advocate of healing. Ni jaragĩrĩria muno uhoro wa kuhonia. Honia ngoro yaku. Ona tari ministry ya Ngai ahete ni ya kuhonia ngoro. Make sure you heal fast. Yes. Stop taking painkillers. Riu ri ni wetha uria wahana haria mwe na karugendo kega. Ni ndetha uria ungi. No ndamwetha to ndamwira I think my life is in trouble. Ne ngwirire I have a very small circle. Very small. Riu ni kuhunyirira. Riu ri ndarigwo who can I call? Ona nä kå ngä thå ka må no rä u nä nyanjä gwetha ithaä ndiria ni ndume marima nda ndina nä tå kå ragwo na ndä mwana baba nä kå hä tanire baba uma marima no nyita koguo gä tå mi gä a kå mwä tarä my circle is very small ndarigwo Chiteo I feel this but Chiteo you are in the mess. Who do I call? Na ire tu ne nä tå kå nyita hau. Yes. Rebound. And remember I could have spoken maybe like with my family. I have a history with my family. No anyita. Koiguo ri arata akwa ri nio kwa kahinda makoretwo me very close gukira my family. Yes. But now God is rebuilding that. But there was a time. Yes. Digetire my cousin ati dwara hado. You understand that? Ndamwĩtari. Yes. Oka like a friend. Na kĩndũ kĩa mbere twehinga kũrĩa tũhoe for 40 days
tukiraga ngai tukiheraga mehia to ni ndamwira everything ndamuhingukira ngoro. In fact I remember the day that mwanake ucio okire mucii after I told him on August 8th on August 8th ndamwira uguo ri the day after that tondu ni okire mucii akorire mwanake ucio mucii na mukorire ni tondu wa maundu maria anjirite wanyita twambiriria kuhoya twambiriria gwitana na ni twathii nake gathabari ka mieri eigana na nginya November. Yes. But around September of that year haria uhiki ufati gwikikira. Yes. Mwanake uyu ri da realize twatiganire no we eraga andu ni taturio hamwe. No tondu urona tari ithako gathemba tuthomero moro tucokere nikio turathinjwo ni anake that will rebound. Hey, Bishop JJ tondu mitambo-ini riu letting go irehire problem akiri maundu maria turathoma the art of letting go turugitha tucokererie thikanderiga maria wamwe they are let go. Helen Muthoni, thank you so much. My namesake Katoto Brandon kairitu karataga kwa muno ka Helen. Oh, she is one of my best friends. Boine muno. Very good girl. Rogano rwina mafanza aige Hana Juma Ekore Milton Keynes, thank you. NCBA Bank na reo the mana twandikira megatho good afternoon tugicanjamuka. He Edith niko yohire riu message riu tukinyanitie ko tondu niho turi na wena ndugi muno marakwirorera merugano-ini. Can you believe it? Na ni njui ni tuguthoma muno especially haria ha healing. Niyo so important tukinyitie kuria amoitu tukoragwo tukinyite hihi you never know. Na already ni ndakuonia message cia iritu aria manyandikagira nigetha aria mareciria ati ni muhuhu ri mamenye na ni email plus messages Instagram. I've showed you one. Yes. Instagram. Yes. Riu ri ni ajiri guku stock gukwenyeria ndara let go mugukinyanie kuna mugutigana atia na ni weta backup ya one of your exes. Another mess. Reke ngwire ngomara kuinege sande hapa kwa hapa. Let me tell you, in maundu maya mothe turariria horo wa Muthoni ri mothe mahapenire 2021 mwaka uyu within 1 year ni kugire uyu twagitigana nake May uyu twatigana nake May. Yes. Uyu tuana nake June na July no yo ngiriu eguka towards the end of 2021 koguo ni mwaka uyu. Healing is so important. Dio igwira andu atia nie reke ngwire ni maguthoma na rwaku wendo kere andu mundu ni agwitwira ire maciakwa ri waga guciona ri urore ire maciakwa uge ni ngucenjia muturire ri niwe ni ngugutigira hau. Yeah. No ni kaba andu mathome na ire macia Edith. Correct. Aterere ru another blunder ni weto uyu gi backup. Eyo ni blunder tondu ariri not ti blunder tondu ori ambiririe. By the way, he was always my very good friend and prayer partner. Ona ria twari nake ri by the way, ni one of the things is that digedet mundu angikorwo ti muhonoku. Yeah. And so when he was in my life ari prayer partner wakwa ari a very close friend na kuiguo na gutari maundu mangiri kaundu kau ka mahoya ri na kaundu-ini karia ndi tha ici ri nyugire confusion nige gutuma no ni confident ndiretha. Yes, confident tondu riu maundu maya like for instance my mother is a confident to me. No maundu mangi nginya no mamurage ndungimwira maundu mothe ni mekumuraga ni stress and I'm an only child Muthoni. Koguo riria ndamwitire ri ni twambiriria mahoya na ni twahoya mwaiga mieri na mieri twaigire 40 days 1 month plus. Yes. September ri ndona tondu mwanake uyu akoretwo ni twatiganire August 8th no arauga ni taturio hamwe ri mutire muratigana. I will set the record straight. Yes. Ndahurira mundu moite ko mention haha because she's a reputable woman in this society. A woman of God ni dira suspect no way and a woman in business.
Onyita twathie wabici yake Nairobi twaikara across the table from each other na ndoka ndehete indo iria ciothe mwanake anahe including icuhi ring ahete ni ahete gicuhi kiria aheire muthenya ucio na ni agurite kigia thahabu na indo iria ciothe agurite ri ndamurehera ndamwira ni ndoka gukwira atiriri unjohere ni tondu wa kiria ndanagwika na ni ri ndoka gukwira ni guoheire ni tondu wa kindu twanekana no ni itua riakwa ririo haria ria ngoro yakwa ni ati despite everything na ngimwira you know tukoretwo na very short journey ya 2 months yes no kuma riria ndakwirire ni ngugutiga you have made my life miserable you have made me miserable you are making my life messy ni by the way muthoni tiga mwaka uyu wa 2021 uyu turaririria before and after tondu riu gukorwo na 2021 na kwi riu undu ngiuka ku happen which is tied to this same thing but before then drama. I didn't have drama and I hate drama no nakorwo ni akirire atige kuni spread zijui kuri undu ucio ngiathire atia tondu tiwe wa mbere inihu kweli it's the first relationship ona tiwe wa muico ni unanyita are we the first people ni ndio wa mbere gukorwo na relationship ekagwa no you understand so ngimwira na ngimwira ndagwita mbere ya mutumia uyu tondu she's a prophetess na ni mundu wetigirite Ngai na gikonwa suspect you know she's a woman of valor she's a good woman nigetha ngwirire mbere yake please stop coming kuria ndathi ku minister tiga drama ndutige horo uyu tiga ona ku you are trying to ruin my name by kwandikira andu aria ureciria mangika ate stop nyegutiga thutha woguo by the way yes that thing ceased wow 100% because you know detire mutumia uyu also because ni Joey he honors this woman he honors the grace in this woman yes but muthenya ucio ndwathirire uria you know ewendaga tondu ni ndeciritie we will come open with each other ona ngikorwo we ni araigwe heart auge ni ndiraigwa ndi heart ni tondu wa undu uyu na ndimwire I'm very sorry no ni kwi maundu njiguite na ni tondu wa uguo na ni tondu wa muturire wakwa mutire na bara anymore mundu ucio number 1 he walked out of that meeting akinyire handu akiuria ciuria akiuga what about agicoka towards the end tondu no marakara ni auge no marakara it's normal you understand he stormed out na tugitigwo na mutumia wa kiria the servant of God na tukinyita na moko tukihoya no horo cio ni wathirire no horo cio githire uhiki ndwathire na mbere tigo hiki ona ciari yake matakio igwitu there was never ona kuhanda horo cio githira no horo cio githira hau wow indi ndikio kana ni wathirire but for me ugithira ni wathirire na ndainuka ni ndaiguire ngoro yakwa ni horeru yarekia ndu ucio na ngira Ngai ni ndacokire ni nderire Ngai surely it is my error yeah mwanake uyu ri ndacokia muturine wakwa ntwambiriria mahoya macio na mahoya ni mathie all the way until October now to September twambaniririe no aririkana August 8th message yo ndandika somewhere around August ni ndamwita tondu mundu ni aroka kuria guothe ndirathie yes so we would always go to ministry me him and other people yes tondu like I told you a minister never walks alone koiguo ri mundu uyu ni ndamwira please iraciari yaku na gitio by the way ona mamu wao ni ndi message ha ndamwandikire ngimwira mami I'm very sorry that day na work na your son no ni ngwenda gugucokeria ngatho ni tondu riria ndokire ni wanyamukirire no kinyenda I wrote to her yes no nyita riu uyu wacoka
Oria twatigana ri ni ndandikire nyina na ngimwira mami thank you tondu ria ndokire gwaku tondu ti undu oro uguo wa guthie kundu getikirika ngimwira thank you tondu ria ndokire gwaku ni wanjitikire but I'm very sorry dina work na your son ndacokirie message yo but at least ni ndaiguire ngoro yakwa ni yahumuka no nyita yes riu ri mwanake uyu murahoya nake uyu turahoya nake ri ungithie na an ex long enough hane horo reke jikerega ni wambagia kuona maundu maria wonete mbere maria matumite ageregerera kora kwathuka muno na ithure tukuruta ithaĩria ni marima riu ni manjikora ni turametha marima tondu riri githaka ni kianirie mbwa giki ukajikuona he's handsome this man of God. It's not really handsome. Me, I saw him as a good man. Tigana na handsome. You know handsome is shallow. Handsome ni gethithi no umenye mundu ni tuhoete nake ihinda-ini riri niwe ukoretwe pila yakwa ndenda kurira tondu ni ndariraga muno ngimwiraga ni ndiraigua you know no manike kiratuma muthoni utheke uguo niki uthekagirira mundu uguo ona ndugitheke hanini basi riu twahonage thĩ njoro riu turagwa nginya na mukwa riu twarathi kwĩikia ndururumo riu tondu riri atuĩke kuona atia riu ri ni ndambĩrĩirie kuona ni mundu mwega ni mundu wina gĩtĩo na ni mwatiganite ni twatiganite no maundu maria matumite tutigane ri matiari maundu no not really twatiganite tondu riria twatwaranire nake ni ndamwirite atiriri ndiraigua ndirindi kuhika nginya nyambe nduike financially stable na kuigua kinjira nake ndarona agieterera nyakuhikania we ndahikanirie kuigua kaundu karia gatumite tutigane ri gitiari kiundu kia kugiria muone ta mungicokanwo correct na riu we urauga we stable financially ona kainde stable no we unstable in the head ona financially ri ona financially andu ni mariganagirwo mona mundu mwega nguku citu ni cikuire ciothe ringi urarikana nguku ni ikuire na irio cia ngũrwe ni cigĩire ngoro riu ri ukejikuona atia njeri witu anyway ngai wakwa he was a very good man by the way very good man wow and a very supportive man but all the same whether it was a good man or whatever muthoni kiria ndirauga and listen to what I'm saying very keenly ndirauga any of these people is bad. Yes. Aria majikire uru re, it doesn't mean they are bad. Majikire uru, but it doesn't classify them as bad people. No. Wanjita? I get you. What I'm saying is, okay, get into anything. Heal. Be sober. Heal. Ure, wedo ni urugari uyu. Kwanza odo siyo, emotion isiyo siya daimono. Isiyo wachoka na siyo kuku wabie kuona atea. Dakwiro, never make a decision out of emotions. Ndukana tuwe matua ni tondu wa kaundu uraigua. No menya tumia tutuaga na ngoro. Kwanza hau. Riu ri. Ukiona ni muhoire muno. Twakihoya. Muraboeka. Kuboeka twaboeka nawe niki. Ukiona atia mami. Anyway, tukiuga atiriri. Ni mundu number 1 Joey miaka iganona. And then ni ndakorwo na trauma. Ya undu uyu da ona emeri iri kana 3 ni ndakorwo na trauma. Ukiuga kabango ma Joey. Good. Kabango mere ya Joey. Ona ndajekite uguo ni ngucoka na ku. You understand? Kuiguo ri ona kaba mundu uri ya Joey ndangika maundu ta mariko. Tamashio. And on that decision, is when mwanake riria twambiririe riu kwaria riu ni kwakorwo na kurikindu. Tondu it's not really something new. Yeah. It's an old flame. No ko jump start. Yes.
haria yakwa mito yakwa mu yamone horoiro machine nerekererio bara no uririkane ni mwaka-ini uyu umwe. Jesus Christ. 2021 was one of the years. Korwo ne thie through muturire wakwa. Ingioya 2021 ndimekunikaniria handu. Juge we ndukanone kiria ndukanone utheri. Because that year was very messy. All because of my own decisions. Wrong decisions. Wrong decisions. Understand? Ni moja kurikindo na boy eno ege. Riu ri twari kindu tuga atiriri for us it was very serious. Ni kuhikania from the word go. Yes. Kuiguo riria twatua itua around October November. November ni twathie ni da meet sisters ciake. All right. Ni dathie December ni twa meet mamu wao. Gari ya mira. No igua ti mundu ito. Ni kuerera kamucibi karia. Na kuigua tondu riu ndirauma handu hariri. Handu haha uririkane mwanake uyu ungi twatigana nake ri. Ndinareke nginya moke kuhanda ithige. Kuigua gutigakorwo na mundu rauga ati gwitu kwana handu ithige maita meri ati kana gwekwa ati no. Riu ni kuthie. Ndinareke but mundu uyu tonio kana ni atuika my knight and shining armor. The Joseph in my Mary. Nijue haria Bishop JJ ari aragwita marito mothe angitana atwiraga ungitigana mundu 9 months mundu ucio mwanjiririe square 1 ta mutowaine riu nijue agwitite maritwa aramandika thimu-ini yakwa ndiramwira atiriri it's not me, it's how we saying a story. Can you believe it? Riu nie ndiakioe maundu maya mothe no ririkane muthoni nie nginya kwi hindi I regretted coming into the limelight 2021 tondu ririkane ni mwaka uria ndoka limelight uririka 2020 thitiguo da hit Njata nirehire stress irehire struggle nie nginya ndiroria kumenyeka guku ni takwa ngoma ona kavaingira ikarire tu ngiinaga kanitha-ini Njata ndikuinirie gicandi my friend. The moment tu hit you, by the way, adwaya no menya young people na thaici marenda kuhit makorwo moy the moment tu athie new level guka ngoma ingi cia level iyo nikio tumarihagira Bishop JJ andu magatikaga segments icio very serious. Yes, gukaga ngoma ya level iyo 2020. Imagine it's okay. Riu Dithemba ni mwathi kwanyu? Dithemba ti gwitu twathie kwao thutha wa meri ino ni igana riu nayo eno uyu ni mundu woikaine mucii no gucokia ni mundu woikaine mucii and in fact I remember ona gwitu riu hindi ni endwa muno tondu ni ndathie through so much and they can see what I have gone through but all the same I should have healed ona ngikorwo niwe I should have healed. True. Anyita dinehe ihinda nowe ni ajira atiriri do you want to take time ni ukwenda kuoya ihinda wihe ihinda ria kwamba kuheal no nie muthoni ndari no rimu wa gwitigera ukorwo ndi wika ndiu kana kuri iritu me urimu ucio kana no ni ndari na murimu ucio rebound urakenda guturia kandere mutiganire nayo no it has nothing to do with him in fact haria ndamurekeria he prophetess yuria ni ngoro yakwa yatherire no ndurenda gwikara wiika koguo ndurenda kuhona ni ngoma ikunyitire mumero ndakwira haha eregire na mwana na muiritu wanyita so at the end of the day riuri at the end of the day wakinya ha Dithemba twathie mucii kwao ndamenyeka then February ya 2022 hindi no githurano ni twaingira kindu gitagwo premarital counseling. Yes, iyo ni ya kanitha ya kuhaririria andu. Yes, wiko hiki twambiriria walk riu journey riu already now we are in the journey ya kuhikania on May 7th ni kwa handu ithige wito
andu makirire matirakwira ni wina thibindi nginya mwena wanyu andu anyu kana we are okay nituthi I think nie mwene ni ndagirirwo ndi hestopa no na we mundu mugima muthoni no ngikwira ni ureka thibindi we hau ukinyite ungiuga ni urenda kuhika ona rucio ri no ngigwikira thibindi na mundu at least wangu njiri ni makinjikagira tumburikia roja yeah I know ni tuhoyagire andu acio yes it's true no niere ni guthie deu leke ngwire and then also kwina kaundu gaka I have to talk about it yes kamiaka Wanyita tondu kaundu gaka riu 2022 ri how old were you how old are you now I'm turning 33 this year koguo 2 years ago were 30 then about 29 no riu no riu clock ni ya muiritu ri ni moige kai kana 60 muthuri ne wakwa na ni nikaciara nenie wakwende reke tuthi na miaka yaku no na muturire wakwa riu nie ndreciria maundu macio ngauga atiriri no amenya ingienda ona ti gucamba nie no nyende kwambiriria family tene nona kaundu kau kario meciria-ini no karandengeria na no kega karandengeria riu ri me twiko tate tuthi me ni twahandirwo ithigi time yes you should have seen me I was excited narata kwa ni mokama including one of my best friends Helen Muthoni ai hau ni makina kireko gicaya we tukina ugithakara ngona guthakara ruracio ri rwagirirwo ni gukorwo rwi June no riu ni rwaga gwikika June ni kwambiriria kugia na struggle no mostly struggle ni ya family ni tubangirio hiki kana niki turabanga ni hiki turabanga okay ukurikia kuhandirwo ona before ruracio ni mwambiririe kubanga hiki ni mugire date yo hiki tugucoka kumigia much later yes okay tuthi kahora so ruracio rwagirirwo ni gukorwo rwi June kwambiriria kugia na struggle na struggle ino ri ngimirora ri tini nake ni aciari kwambiriria kugia na dispute so in my mind I'm like this should not affect us wanyita yes ndagiro no gutu affect twathie na mbere through the struggle ni twathie mahoya kwa one of the biggest bishops here in Nairobi na nie ni ndathie mahoya to ni ndendaga muno kuigua mugambo wa Ngai and this is where my struggle with depression actually comes from iguru rio nducio tondu riria twathire mahoya the man of God amwirire tini ajirire amwirire young man this is your wife nawe wahoya kuna breakthrough riu ri nie ri you know this is a spiritual father a father in the faith wathie riu noguo gwathie the moment akuga guo ri is a confirmation in my spirit tiwa daumira una conviction that Ngai niekirite undu uyu ki muhuri so now there is no more fear riu ni guthie yes ona kaundu karia ndakoretwo ngigua like being held back no apostle omwe na ndiwe kana nikumu mention apostle omwe ekuhurira thimu in April gutoekaine ati I'm in a relationship akahurira akajira ndina gwita ta pastor ndagwita ta apostle and I have a word for you you're in a relationship gimaka tondoi nimwirite na undu uyu ri it will end up in contention aria mataraigwira uga atiriri undu uyu ugathira na bara riu ni tuhoe riu arakuhe signal riu muhoe but it will also bring your promotion
macio nĩ maũndũ merĩ auga ũndũ ũyũ ũgathira na bara no nĩguo ũgatũma ũpromote ũthiĩ ngathĩ ĩngĩ. Ni ndatigwo ndĩna guoya. Ĩyo nĩ April. Yes. Around June mũico-inĩ either June mũico-inĩ kana July kĩambĩrĩria nĩguo mũndũ ũyũ ũngĩ wa Ngai twathiĩ mahoya mahũra mĩhũri nĩ sawa amwĩra young man mũtumia nĩ waku, this is your wife. Ngoro yakwa rĩ yahorera yani ndaigua ta nĩ hũranĩte mbara nyingĩ and yes nditakĩte I have not taken the right procedure gũkinya harĩa nginyĩte but nĩ ndaiguire ta Ngai is okay. like yes that's it's what okay. I felt. I felt like you know what, it's okay. Ngai nĩ andũĩrĩire. Yes. Arafu kuma hau twĩna ndagĩka 15 November rũracio this good ithe ndiakĩracĩria ĩni rĩu njetereirio kĩ akĩrĩ ũhiki na kũambia gũgĩa ciana. Very good. Muthoni. Yes ma'am. On January 13th 2 days to my birthday. My birthday is 15th. On January 13th gũkĩgĩa na bara nene mũno between again the families. Me, I was not supposed to be there. Nor was he. Na rĩu January 13th rĩ gũkũgĩa na bara ĩno rĩ anyita na gĩtũmi gĩakwa gĩa kwenda tondũ andũ maugaga ndaragĩrĩria is because it concerns elders. Yes. Na niĩ ndiaragĩrĩria maũndũ ma thumu ndiaragia in as much as harĩa merĩ nĩ ndĩ nginya recording. Gũgĩtuĩka atĩa? Gwatuĩkire atĩ nĩ kwarumanwo ngakũrĩa angĩ maruma angĩ and I have a recording clearly saying the truth. Na ndoire recording ĩyo intentionally nĩgetha ndũmĩre mwanake ũyũ ndĩmwĩre you want to know where the truth is. Here it is. Kai manyita ngĩmwĩre koguo ndũkanjĩtĩkie no ndũkametĩkie rehe andũ othe metha-inĩ arumwo arumani witnesses reke ũtige gũkorwo tarĩ backbiting ũndũ ũhoro ũyũ warĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ because me and you what the truth was. Nao nĩ moĩ their truth. Nĩ gũgũcemanio January 13th ũhiki warĩ ũkorwo February 11th. Jesus Christ. Koguo this is less than a month. Na nĩ ndĩraririkana tũgĩthiĩ premarital. Ndĩraririkana tũthiĩte premarital and we went premarital counseling for 9 or 10 months. Nanyita. And the reason why twathiĩ premarital counseling ihinda rĩu rĩothe nĩ tondũ rĩrĩa twathire mũtungatĩri akĩigua story yakwa anjĩrire you have a lot of healing to do. Yeah. In fact njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩgwĩka counseling ĩno ũtarĩ in a relationship. No tondũ woka wĩ thĩiniĩ wayo ngũgũturĩra hau. I will treat you while you're in the middle. Tondũ nĩ ũgĩũkire. You understand? A very good man of God. Ũhiki wĩ 13th February. 11th of February. Yes. Arafu 13th of January gũtiakĩgĩa na kĩhuhũkanio gĩũkire kĩngĩ gĩkorire Njeri witũ. You understand? Yes. Out of nowhere. Yani nĩ ta ũrĩa Ayubu ndonaga tarĩ Ayubu mũthenya ũmwe ikarĩte ũmwe gũgĩũka mũndũ ciana ciaku nĩ ciakwa gũgoka ũngĩ ona mbũri ciaku nĩ ciakwa ona gwĩka tarĩ kĩhukanio. Nĩ mũthimire nguo cio hiki na neti. Ai nguo yakwa ĩkĩrĩ thime rĩu nĩkĩ itarĩ ona bridesmaids ciakwa rĩ makĩrĩ na nguo arabu. Yeah. And you know what? Ithuĩ rĩrĩa twathiĩte premarital counseling nĩ twerĩtwo that before you start planning a wedding mũmenye nĩ mũgwĩkwo maũndũ na ngoma iria cirũaga na kĩhiko nĩ cikwambũrũka. So what I want you to do, I want you to forgive people before makũhĩtĩria nĩgetha mangĩka kũhĩtĩria
ukakorwo na grace already ya kumohera. So me, even while these things were happening, meshiria makwa me, I forgive. I forgive. Riu ni njetereire gukorwo na ki na mucii aca na mucemani ni okay wa kwarĩria ũhoro ũyũ. Muthoni, the only reason why I know ũhiki ndwekĩkire, the only reason I know my wedding was cancelled, nĩ tondũ ũhiki ndwekĩkire. Niĩ gũtirĩ mũndũ wanjĩrire, ona mwanake ũyũ thutha wa mĩaka ĩrĩa yothe tũyaine ndarĩ anyandĩkĩra nginya message. Our prayer partner. Prayer partner. Riu gũtũgĩtũma twĩtigĩre andũ aya kanitha Ngai wakwa. Ona WhatsApp message. Na kũngĩkorwo kwĩ mũgarũ rĩ, Amia. Atea. No. Na we wetereire ũhiki. Na nĩ ũramenya thĩna nĩ atĩrĩrĩ. Thĩna nĩ atĩ ũhiki to wakwa. Ũhiki nĩ wa itũra. It's true, it's only an event. Marriage is different. Na kũiguo twetereire angĩkorwo nĩ gũkanjwo even elders makanjwo matũmwo erĩ kana ũmwe okay uge atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkĩtie gũikara thĩ and we will no longer pursue. Ndwekĩkire. Well, between 13th January and 11th February wetereire rĩ nĩ mũraria. I tried, Muthoni, I tried. But you still had hopes nĩ mũgwĩka ũhiki? Yes, of course. Nĩ mũndũ njũĩ mĩaka mĩingĩ, Muthoni. Nĩkĩ mawatheko nawe nĩ wanjoini mũthemba nĩ mũndũ njũĩ mĩaka mĩingĩ. Ona kaba ningĩ gĩkware kĩrĩa kĩrĩa gĩgũcambagio nĩ ahingi. Ai kaba mũceno wa arĩa marera na bara gũkĩra rĩu ũyũ nĩ arehe ũhoro mũru. Rĩu rĩ, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũrarĩkirie mĩaka 2. Ũrĩ wa maigua? Since that day, that was it. Rĩu tũratara 2 years plus. Neti ĩkũ? Ai, ona neti ndirĩ ndagĩra. Ũgwĩka atĩa? I felt lost, Muthoni. I felt lost. Na hau niho rĩu thabarĩ yakwa ya depression and true healing came from. Tondũ, thank God, niĩ ta makandieriraga maũndũ maya mothe gwĩkĩka. Because thank God, maũndũ maya mothe nĩ mekĩkire nĩkĩ? Tondũ rĩrĩa ndaringirwo igũtha rĩu inene. Wekire atĩa? Ndehingĩire nyũmba mĩeri 10. Ũgĩka atĩa? Ngĩrĩra. Ngendige gũtheka hau nĩ serious ma. Ngĩrĩra. Ndarĩrire magĩthira mũtwe. Ngĩrĩra. No gacagaca-inĩ ĩyo ya kũrĩra rĩ. Rĩu ngĩrĩraga ngĩra Mwathani, rĩu Mwathani. Ndekwo. Mwathani anjokereirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Werĩ, mahĩtia maku nĩ marĩkũ? We mwĩkwo we mwega. Mwathani akĩhingũrĩra ibuku. Ngĩhitha. Kiuga nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Mwathani ahingũrĩire ibuku. Akĩnjĩra mũthenya mũna. Wekire ona ngĩkwarĩria. Tondũ reke ngwĩre andũ arĩa ahonoku nĩ matwarana na Roho Mũtheru. You ignored. Ukĩhia. Ũgĩkona ngĩkwarĩria, ngĩgũtũmĩra. Tondũ ona nĩgetha twambĩrĩrie kũndĩti na mũthuri ũyũ. Mũrata wakwa mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Israel Ezekia nĩ anjikaririe thĩ. Akĩnjĩra Edith, ndirauga mũtikahikanire mwanake ũyũ. No nĩ wauma in that mess because you're jumping from this to this. Yes, give yourself time to heal. Ũhianire ngĩma. You understand it? Okay, ignore. I ignored it. Ũguo rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩra njĩkĩtwo wĩ Mwathani anjĩria atĩrĩrĩ. We wĩkĩte atĩa? Like that's where my healing starts. After 10 months. Healing yakwa ndĩaumire gwĩkwo. Healing yakwa yaumire njĩkĩte atĩa. You can never heal if you have a victim mentality. Ati nĩ ndĩrekirwo, nĩ aranjĩkire, nĩ arekire, nĩ eugire, nĩ ekire, ndũkũhona. We wekire atĩa? Tondũ ũgũtũra na maithori, ũrĩraga ũrĩa wekirwo. But God started taking me through the journey. Na hau nĩho ndambĩrĩria gũturĩrwo Muthoni.
Ngai anyonia wehia wakwa, anyonia mistakes ciakwa, andirikania maundu uria nie ndimuhatite, maundu maya mothe ngoretwo ngika, mehia maya ngoretwo ngi-involve, nie ndimuhatite atia, ngoro yake hana atia. Nie ndirauga ndi heart, weri ngoro yake raigua ruo ruriku. Ni ucambithirie Jesu biu. How am I feeling? Na reke ngwire, that is when ndondora ndakena na inini. How niho nderire Ngai, ndakomire thi ngimwira Ngai, toria Daudi ahoire niguo ndahoya. And this is the only thing that makes me cry in my story. Yes. Todo ndahoire ngira Ngai o toria Daudi augire ndi moko-ini maku. Ndakuhoya undure. Wenda kuni punish me. Yes. Urio kwenda gwika ikana nie. No warikia ukanjoya. That's what I told God. Kimwira Ngai ne man niguconorithĩtie. Ne man nigucambithĩtie. I was wrong, Lord. Nenie aya angi man magagukorwo mekĩte no nenie, it's me. Koiguo ndeneana harĩ we. Nĩũrerũndithia nĩwe maũndũ macio mothe. Yes, it is me. Ikanani ũrĩa ũkwenda ũndure, ũthambie, wĩke atĩa, ũnjohere mehia. No warĩkia ũkanjoya Mwathani, na ndũkareke thirĩre mũthirũro-inĩ ũyũ. Na ndaikara nyũmba mieri yothe ngirira ya mbere yari kurira tondu wa ruo, ya muico yari kuririra muoyo wakwa, ndariragira muoyo wakwa, no honokio wakwa, no tungata wakwa. And I remember through that journey, yes, niguo ndambiriirie kugia na ngwataniro na Ngai. I used to listen so much to ndathikagiriria Bishop wa CFF Kiambu, Bishop Wanderi. Yes, Michael Wanderi. Yes, on His Grace TV. TV yakwa yatura His Grace TV. Hindi oni da move out from Mushie. And I moved out only with a mattress and a meko. Ni Ngai wahe gitanda na maundu mangi. But I just wanted to see God. Na hindi yo niguo Ngai ambiriria kunjariria uhoro wa family altars. Ndambiriria kuona ona kaundu gaka ndirathie through ri. Tonie ona mami na soso na ke. It is a family altar. You need to do a sacrifice to God. You understand? Yes. Ndacoka ndambiriria kuona family altars kiria kiheaga altar yo hinya ni waganu. Na wehia. Tondu hinguraga murango. Kwi ngoma. Ndambiriria kuhera. Na neda ndambiriria nginya kuohera andu tondu nda realize kumbe ona mehia makwa ni manene ukira mao. You understand? Kumbe makwa ni mo manene ukira mao. Na hau niho ndambiriria kuhona muthoni. And towards the end of ihinda riu ria 10 months niho Ngai aheire rwimbo Nitasimama. Riu Nitasimama was birthed out of pain. Not ruo rwa gwikwo uru ni andu angi, ni ruo rwa wehia. Ona ngithikiriria rwimbo ruu ntukuruhura rwaragio horo wa wehia wakwa uria itagirire kuherwo, no ria Ngai anyonirie tha. And after that ge decide I want to stay alone. Ndenda guikara ndi wika hone tondu nda realize the mistake I don't want to do it again. Yes. Na nikio raigua ngikwira riu ni 2 years. O ndathi gwiciria ndo I need to stick heal kinya hone. I want to say this categorically that nenyumete kuraihu na Ngai ni ahonetie maundu maingi. Ona maithori ma ti maithori ma maundu ndekirwo. You realize that ni maithori ma ku realize that I almost lost my ministry tondu wa maundu matari bata. Nĩũndũ wa waganu. Tondu wa waganu. Hey. And that is why when God told me to speak about this, tondu ndirarikana muthenya mwe ndokirire mahoya maria hoya rucini, and God told me I want you to go in public. Yes. Na warie karugano kau. Ndamwirire God Jabe thire ningi na ndithi. Yes. Na Ngai akinjira atiriri uria teaga muoyo wake ni tondu wakwa ni awonaga. Wow.
no uria wigaga muoyo wake ni tondu wa we mwene ni auteaga. Selfishness. I want you to trust me with this testimony. Yes. Na ndikwenda uhithirire ona kauga ona kamwe. Good. Ndirenda warie ma. Ndirenda wonanie mistakes ciaku uria citari. Ndirenda wonanie kiria gitondu twina ndungata nyingi ciithirire na wehia ona tha ici mekigongone no mehithirie na wehia, but I want you to preach umete handu hatheru, and through that muthoni Ngai ahete ministry ingi, ministry ya kwira kura. I didn't know. Ndireciragia through tondu riria Ngai anjirire ogwo anjirire do it urgently. Koiguo ngeingira YouTube. This story of the day here the last time na this time is on my YouTube. Ngimeheana on YouTube ngiriraga ngirira ma nginya andu manjira ndugicarie kiria amenya mundu ambiriria kurira ni enda handkerchief na hindi yo nginya dia itendete kurira sorry so ngirira ngihera, and through that you healed. Ngai akindehera andu. Now I'm working with people aria maroka makanjira muthoni makanjira nie ndumikagira Ngai no nie njikite abortions ithatu nie ndumikagira Ngai no nie njikite hana angi maroka makanjira struggle with pornography, struggle with masturbation, geretia gutiga ngaremwo secret sins, no ni tondu wa kumbura Ngai akihe ministry ingi ya kuhonia ngoro cia andu na gucokereria andu kuri ngoro yo thingu no theru kiama hatari no hinga. And I bless the Lord. Na nikio kuigua ngiuga atiriri muthoni, maybe I am tempted to look back and say I wish this never happened. No nie joeu maguta, the oil comes from crushing. Yes. Maguta matingio katiga kindu kihihwo na ni wahihirwo. And that is what God did to me. Daigirira ministry 2020. In 2021, I went through such a crushing. Na riria italanire kuma ndu ucio 2023 nigengethie through a second crushing. It's been 5 years. Is now the 5th. It's been 4 and something years from udoria wa mbere wa happenire, and it's been 2 years kuma yogi. But I'm in a place where muthoni diendaga itheru. Ndiendawana. Diendawana. Na diendaga itheru. Let me ask you. Yes. Toto na minute imwe. Yes. He mundu ndona comment haha, did you get a baby through the mess or the blessing, the crash? For me, andu atatu anadirona makiandika uguo. Are you a parent? My crushing goes beyond what words can claim. Are you a parent? I do not want to confirm or deny. But a child, if he's a mother, you are a mother from God. Yes. If you are a mother, I'm a mother. A child is from God. No, gacagaca-inĩ ĩyo Ngai no akũheire kĩheo. Gacagaca-inĩ ĩyo ri, God has blessed me. That's all I can say. Gacagaca-inĩ ĩyo Ngai nĩ akũheire. Everything that I've received since that time is a blessing. Are you a mother? Now the reason why I will not answer your question. I already told you outside. Why would you not answer? Because that is going to be in my book. Nindradika ifuku. And through my book, they will learn more. Kuma story yako. So ri, kwira watiriri, moyani wa horori, ndahinyagia getha getwo ringi. Wow. Thank you. Wow. He. Kuhiuhire. Ni kuhihwo. Ogatigwo riu uhikaire uguo urona haikaire ha. Uguo ruta weiro. Oh, maguta, sorry. Where do you minister? On your YouTube? My YouTube is Edith Wairimo. Edith Wairimo. Na cio social media icio ingi ciothe ni Edith Wairimo Global. My testimony is online. Ni ndimiheanite on a platform. Na ni ukuruta buku. Na ni nguruta buku. I'm writing a story, a detailed story. Itekwenda kumeja muno uhoro wa maruo macio me ukorwo ho.
But the main theme of this story, The fruits. the crushing, where the oil comes from. After crushing. After crushing. Kuhihwo guku. Na maguta maya. Na mundu le taru thaici ri muthoni ri. It's safe to say this. Ndire in a zone area ngwenda kuingira into anything for now. It's been 2 years and I feel like I need 1 more year. Like at least ikorwo 3 years. So heal. Yes. Ikorwo at least 3 years. Wow. But even while in this, haria hangi nguthie. Ndingĩenda ithako. Ndingĩenda itherũ. Ngai mbere. Amen. Ngai gutongoria. Amen. And thank you so much. Karibu. Kuhurira nitasimama. Hura nitasimama. Nigetha wangu. Getha nĩ mũraigua inyuĩ tondũ tũrerwo tũtige gũchuha. Wathoma atĩa? Lessons from Edith Global. Tutiga ithako. Rebound. And rebounds. Also from part 1, ndeciria nĩ ndaranire kaũndũ very important. Instincts ciaku cia kwĩra warie now, speak now. Cia kwĩra. Tiga PR. Yeah. Hey. Wow. I love that.